Good. Thegio muno muroreri witu ni gukorwo na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũteti na ũtongoria. Twĩna mũndũ gwĩtwo Sami Njuguna na wakuma kũrĩa Moro na Nakuru County, na tũrarora maũndũ matiganĩte, na nĩngenaga tondũ nĩ ũndeithagia mũno ndereti-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũma ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni gũkũ gwa 22488. Ũndũ ũcio ndiwoyaga oro ũguo, nĩ ũndũ njoyaga na gĩkeno. Rĩu Sami-rĩ, yes, kũrerwo haha nĩ ũrari ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ tarĩu Moro nĩ ithuĩ tũĩ thogora wa thayũ nĩ kuga atĩa. Nĩ ithuĩ tũĩ tondũ twanaruona. Ũrĩa ũraria haha kana wandĩka SMS yo ndanegweta rĩtwa. No Sir Nixon Mburu aroiga nĩguo angĩkorwo nĩ worĩire irua-rĩ. Ũhoro ũcio ndwathirĩire hau. Ukajoya kega muno. Ngari kuma Girigiri kama ũgethia Sami na Ikuru na mwĩhoko andũ ta Sami mekuo andũ ethĩ na marataũkĩrwo nĩ ndeto. Maina kuma Mũkũrũ-inĩ, thengio nĩ ndakuona Maina kuma Mũkũrũ-inĩ na SMS ĩrĩa watũma na mawoni maku. Mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Wairimũ haka Nyĩrĩ kuma Turi aranjĩra ngũgeithie. Nĩ arakwĩrorera na nĩ arakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũracokia ciũria. Rũciũ rwa Naikuru ũraruona atĩa? Rũciũ rwa Naikuru ngwĩciria twĩna mwĩhoko mũnene mũno. Twarĩkia gĩthurano gĩkĩ tondũ ngwĩciria kũringana na woni wakwa na ngwĩciria mũndũ nĩ agĩtĩkĩrĩtio gũkĩruta woni wake. Thirikari ya Jubilee ũrĩa ĩratũtwara kũringana na manifesto yao. Ngwĩciria tũngĩringithania manifesto ya Jubilee na manifesto iria ingĩ ikĩrĩ kuo ona angĩ tũtigĩkaga menacio, nĩ tũraigua andũ ethĩ twĩna mwĩhoko mũnene mũno. Tondũ gĩkorwo president witũ nĩ aratwĩra ciana citũ ciarĩkia university hĩndĩ ĩyo graduate nĩ mekũheo paid internship kana makarĩhwo hĩndĩ ĩyo marathiĩ kũndũ kwĩgeria wĩra ũcio maragĩthomaga. Ngwĩciria hau hena ngũrani nene mũno na mũndũ gũkwĩra we nĩ akariũkia Chang'a, tondũ Chang'a ĩranina andũ ethĩ nake Uhuru arakwĩra atĩ hau ũgathiĩ kwĩrutĩra wĩra-rĩ nĩ ngareka ũrĩhwo tondũ nĩguo nawe ũgĩe na gĩkindĩrio na ũgĩe na experience kana gũkĩmenyera wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ naguo nĩ tũrakena mũno. Ithuĩ andũ ethĩ twĩna mũrigo mũnene mũno ciande-inĩ citũ wa andũ akũrũ. Ciana cia ndigwa ciatigwo kwanyu weka mau no nginya ũrĩrwo tũteithanie. Ngakena mũno tondũ thirikari ĩno ya Jubilee thaa ici andũ nĩ maraheo mbeca cia andũ akũrũ. Na rĩu ona Uhuru nĩ araugire atĩ kumanagia na rĩu ti andũ a mĩaka 65 nĩ 70. Na 70 nĩ kana we wĩ mwandĩke kana ciana ciaku nĩ nyandĩke. Koguo na thaa ici mũthuri mũhecimiwa tũhete gĩtĩo mũno gĩbake no andĩkũ tondũ ekũrorwo kana nĩ arĩ mwandĩke nĩ thirikari. Ona Moi no andĩkũ. Yona mũndũ ũragĩtinda gũkũ akĩrĩra akenegenaga-rĩ no andĩkwo mbeca cia andũ akũrũ. Koguo nĩ hatuĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wothe mũkũrũ. Koguo no nake thirikari nĩ ĩramwĩciria. Tũthiĩ ũndũ ũngĩ, mbeca cia ciana cia ndigwa aikũhe mũrigo ũkoragwo ũkomeire bamĩrĩ nyingĩ nĩ ũhoro wa ciana cia ndigwa. Koguo nĩ ndĩrona future itũ tũtigũkorwo na ciana cia kũrũra barabara. Tũthiĩ kwĩ andũ aya me mawathe ma mwĩrĩ, nĩ ndĩrona future itũ matigakorwo me bara. Nĩ marĩkoragwo atĩ mũndũ ũcio nĩ kũhota kũmũiga mũciĩ tondũ thirikari ya Jubilee nĩ maraheana mbeca kũrĩ andũ acio. Ndore ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, thirikari ya Jubilee nĩ ĩratũhe bataraitha na thogora wa thĩ. Tũthiĩ ũndũ ũngĩ, thaa ici wĩ Kenya nĩ ndona rũciũ rwitũ tũraceragĩrwo nĩ kwandĩkwo mawĩra nĩ ũndũ wa indo ta ibandĩ. Thaa ici twĩna centers ciĩtagwo Huduma Centers ona Naikuru nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũheo birth certificate ũheo gĩbandĩ. Koguo na gwetha wĩra nĩ raithi. Maũndũ ma Jubilee nĩ tukiuge nĩ tũrakena mũno na tũgacokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho mũno. Reri ĩno ya kisasa ĩgĩtagwo SGR ĩroka na nĩ ĩgũtonya Nakuru County. Na tũgakĩmwĩra atĩrĩ ona yagĩkinya Naivasha rĩu ndĩkĩambe ĩgĩikũrũkaruke ĩgĩkinya Naikuru ĩkabone kore nginya ĩgũkĩahũrwo na nĩ njũĩ nĩ agĩthikagĩrĩria ceceni ĩno tũkũmũhoya yokoroke ona ĩgĩtuĩkanĩria Naikuru ti ũru no nĩ ĩkinyĩte Naivasha. Ngwĩciria irio citũ ũngĩcikinyia Naivasha nĩ ikũhota gũkinya Mombasa kũringana na ciĩranĩro-rĩ ĩgũthiĩte nginya Maraba ĩthiĩte hingũrĩte Afrika. Ngageria kuona atĩrĩrĩ no menye maũndũ maya mothe tũraria okorwo nĩ Huduma Center ti cia rũrĩrĩ rũmwe, okorwo nĩ mbeca cia andũ akũrũ ndigũciahe andũ mũndũ arorio umĩte Mũgirango kana umĩte Busia nĩ Akenya othe. Koguo niĩ ndĩrona bũrũri witũ maitho makwa makĩrora kũraihu bũrũri mũnyitanu bũrũri wĩna maendeleo. Thengio Sami ũragenia tondũ wendo ũrarũgama korwo nĩ ũrarũgama ningĩ rahũrwo haha bara. Nĩ ũrĩ werĩrwo kĩndũ nĩ mũndũ gũkũringana ũhoro-inĩ wĩgiĩ ateti ndio nĩ matwĩrĩire maũndũ
irekaniro ici tukiragirwo ndo ne twereirwo horo twanererwo na cikaga kuhinga cikagukinyanira taruona ne kuru ne jo ne kureranirwo maundu maingĩ muno nawe ne jo ne uritithanagia wĩra na ateti na niwe maundu ma utongoria na ateti magaga gutuhingiria niki maundu maria matwirira tondu njigua ningĩkwo gĩkiuga kwĩrĩrwo tikunengerwo ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru na niĩ nĩ njũĩ mũndũ ta niĩ ona niĩ ngĩrũgama na hinya kuona gĩtĩ tondu andũ mendete andũ mangĩmahenia we waria ma ndũngĩona gĩtĩ menda maheni ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩngĩtũma ta rĩu niĩ ngĩenda gĩtĩ kĩa MCA harĩa tũngĩũranĩrwo MCA nĩ egũthiĩ akiugaga nĩ agaka barabara nĩ agamathondekera mathukuru no ũmenye MCA ndarĩ mbeca nengeragwo citiũkaga cigoka guoko-inĩ gwake eke ũrĩa ekwenda nĩ thirikari ya kaunti ĩka-allocate mbeca thĩinĩ wa ward ĩyo ũratongoria rĩu niĩ ngĩmera ndikamakĩra bara nĩ ngabuatĩrĩra makĩrwo bara rĩ gĩkũyũ kĩu matingĩnyita marenda ndĩmere nĩ ngamakĩra kĩ na niĩ nĩguo nyone kura ngomera atĩa nega kafanya ya kehenani ukubwa doga ngoje meda kwirwo maheni na niguo gakiona gite aya makeni mama Joyce ne yakugeithia thank you arauga kudweta wanyakinywa farafara kugutire na niguo kumaga waru nyingi jabe one yagenia muno that guy is knowledgeable no mundu atuma ndumiriri haha mathiru kuma Njoro ni ndona ndumiriri yaku urauga haria iguru ni president goko konge nitoe ule tweketwa Shagari kuma Eldoret Uasin Gishu County arauga Uasin Gishu Eldoret no thayo na rakiuga mucokeri uri racokia ciuria naguo wangu bakenda kwa noti thank you ni thomaga ciothe cokia kiuria gĩa thuti atia ni 2013 ni macaria kuma Kandara Murang'a tondu niyo twathurire gwiciria ona tugigicaguranaga gwiciria gutikiagaga rimwe wanathie guthia rimwe mbembe magakihitukanira hamwe na mutui tutigigitura cira ucio gutikiagaga uguo tondu andu ayo othe ni aitu na kindu kingi giria gituthukagia na kaga kuhinyia mbembe mwe kahituka ukire wakirigo ni ngima kana ngima githeri no gutikiagaga uguo no undu uria ungiugaga ni atiriri twathurana ona ithu turi mutu omu turikagia guthurana tukanjia guikia mahiga ruci nikagoe kama uni arurumaga ana ndiroi tariu ndio kahandia kure riu nyaje kuga ndiroi nwanyita mutugo ucio gwicirio na guto mwega nie ngwenda kuga andu aria meguthuru mathurwo maria cia Jubilee kana uri andu megukiona ni gukiagirire kuringana na matura mao na riwe mundu wa Njoro hau agekaya ngwenda kuga atiri tunyitirire andu acio kimenyi umwenda tuire niguo na ndemahe muhano mwega ona wona president ria muthomera speech bujemanini tu okoragwo amecabite hena muguoko kunge gwa karani tiwo thia gothoga microphone iria araria nacio kuo no nginya tugie na support system ya tongoria itu regio sami gikorora na ngiguthikiriria ri wewe wa Jubilee wewe Jubilee thĩinĩ na urenda Jubilee eigire na urenda kuona andu a Jubilee ne maingira niguo mangikaga mangikaga gwiciria reke tugakira rũĩ rũu twakinya hau tondu tungikirũga tene ri twahota kũrũga tũrũge ũrĩa gũtarĩ ke tukaruga rũĩ rũu twakinya hau tucire turania atiriri andu atugaikarania nao ati abunge na matikanage twetie kanyamu niguo mahitukie motion no ni urona Jubilee kiaga ndirona kiaga tondu kuringana na uria guikaire matura-ini ni wega muno kwaga kwiyenda tondu nguria andu aingi mundu arenda athie kuu niki niguo yonage niwe wi bunge no angĩkorwo kĩrĩa ũngĩthikehingia nĩ gĩkũhingio nĩ mũndũ ũngĩ to nginya ũgĩthiĩ kuo no kũringana na dalili ikĩrĩ kuo nĩ ndĩrona Jubilee nĩ gũkorwo ĩna ũhotani mũnene he mũndũ rauga we thuti arauga thuti ona ĩndarũku no tũgũkĩra thuti ona ĩndarũku ĩkorwo ĩthaka na ĩkoragwo ĩ njega rĩu nake nĩ Jubilee die hard mwarimu wa Tewa nĩ akũgeithia na arauga nĩ ũracira morona kureco ihe bata wa kũnyitanĩra na kũiga thayũ ukanywereire niyo keri ucio tagwo Gige kuma kundu kuretwo Kuresoi ngeja samino mure ucio niguo uteti uria turenda gitagwo Poa kama unuona mwanake munini akira hathai wa moro kudos to Mr President na Deputy President William Ruto tondu tiganio kunyitana na gukorwo me hamwe kundu ta moro guti gikoragwo uguo kuri eka undu ndaririkana kegie thuti ungejetekeria tunde kauga kagwete andu aingi aria marauga ni maiyirwo kurari marauga ati njiragwo ni gwaikagio ni mundu umwe maita matano ndenda twike mathabu haha we wari na agent Kamau
na riu ni uraigwa andu makiuga gwaikagio maita matano agent yakuri agikorwo nao mutiari na mucoro wa guikio maita matano ri meroragira gugikio maita matano moeci guikio mundu wa waikirio riu ne muici na mucuthiririo no riu rira ciagiikirio ri cigicokagirwo ri we wakira tondu cia ne uraike to nae ni wari na mubango gwa kuguikio maita matano riu gwiciria haha tutigite tukirana atiriri ni ciairwo no ko ni kwakiirwo ri ni nganya wagikiririo tondu ithuothe twakire wicine tondu riri warekaga mundu acoke maita matano no kamuona kwina presiding officer kwina returning officer kwina thigari na kwina agent ciaku warekaga macoke maita matano wari na mubango riku wewe ciragia mbeca iria urutire ri macoka guguike guikiria koguo hau niguo ndenda kuga atiriri mundu ruga ndiairwo ri akorwo akimenya atumanite kuiyo agikora ni cieri ni cieririo aya ogera ate andu aria marauga matikoimira guthurana tondu atiri undu marona mekeirwo mucie maundu maria ndagweta na mangikenda no tukiongerereri no tuyurie atiriri nguciria kindu kiria wina kio wina uma wakio Uhuru akiuga tumuhe tamu ya keri ndaratura tumuiguire tha kana tumwende uria tumwendete ni aratugwetera akagweta reri akagweta mbeca cia andu akuru cia ndigwa cia ciana cia ngoria na andu aria mena mawathe akagwetera horo wigie fertilizer akagwetera horo wigie SGR akagwetera horo wigie huduma centers akagwetera horo wigie title deeds akagwetera horo wigie capitation ya NHIF no menye tha ici Kamau andu aria akuru maranengerwo mbeca riu maratonyo muradi-ini wa kurihagirwo huduma ya matibabu na niwe kamurimo kanjagia gucema mundu tumiaka tutungi ngwenda kwira andu atiriri ona inyu no mugikorirwo atiriri tutirakenda kuona wega uria twiki haya niwe ni ndire kiama ndeta mumemere niwe ndire mwana uyu kana mwana uria ni ngoro gatagati-ini ko horo Jubilee no ndu no yo rake kio cigone nasa horo wa ungumania ni maremetwo kunina ungumania bia cia mwingi no kurio irario maundu maria haria turi korone nasa tiyo tungiri ngatungira kwi gukinyira bururi wa Korea maundu ta macio ngiuga ati hau ni kwenda kuga thina uria tukoretwo naguo ni wa inegene ritari na uma tondu mbu iria tukoretwo tukiuga ni itunogetie o wokira giki gwiciriria na riu gwiciriria guko ugathi kwaramite ugacoka ukaigua ta riu twariririo horo wigie maratai ma maracabagwo ma president ni urakinya handu ukaigua andu makiuga atiriri turona president akuruhanite ho iteguteithika twi hamwe nao makauga marenda mekirwo ho koguo ni ta he kindu nao mekwendaga marona ta gikuma ho agarugure ni acokagia guoko niguo mareciria nao marenda macoke riu we wanjia kwira andu aria angi mena kihutiritho na wewe okamugogo ucuirire maitho ni ati urauga tondu urauga ati onawe atiri marataithuri na thina uria magacabu ukwenda gukorwo metha-ini oi twariririe kana tuime uyu tuhe uyu no ida kubirire tuime uyu tuhe uyu ni kindu urenda kiume riu koguo opposition ndigikorwo ina kindu tugitaga moral authority kana gukiuga matiri na wigiririki wa kuga ati ni makarwa na corruption warora andu aria menasa nitwiragwo uhoro wa Tokyo nitwiragwo uhoro wa tobacco uria gwagithire aiko mundu ekwendia embassy itu Tokyo riria ri foreign minister mundu gwitwo eta ngurari riu ni aruga maharia gutwira andu aria ngihira na ikyo Jesu eriria andu atiriri uria utari wehia ni ambio kahiga ikia wa mbere no agithio muno ni mama Joki kuria moro aragwa marutaga wira nake kuria kwa Red Cross Sami ni washira niguo ndirerwo ngwire ni mundu ugwitwo Maina kuma county ya Kiambu reke ngwenda gikemwe ya kuga uhoro na wariria andu aria maragia na maigua ruthiomi ruru turaria wariria rikari yaku na wariria andu akwanyu na Ikuru. Thank you. Undu uria ngenda kuga wa bata muno ni ati thutha wa githurano Kenya igukorwo iho na tugukorwo twi hamwe koguo kindu kiria gina bata undu uria njitikitie thiini wa muturire ungikana rio hune umenya ni kuri kurarira ungikana gia umenya ni kuri kwaga ungikana ciarwo umenya ni kuri gukua koguo no ngikana rugama giti amba witikie ni kuri kugwa niguo no ngigwa tukanje kuona tari thi ya thira no ungithie na mutwe waku kwirite ndathi gucinda wagithi gucinda koguo ni twitikiria atiri ni kuri kuhotwo na ni kuri kuhotana ningi njoke njire mbeũ njithi ndugetikire kuhuthirwo ni muteti ucio
mwajagia kuga muthenya uyu ngire mabatia icio no agiko we wa muonirie we wa changana ciringi 200 ona atonya ndugecirie thogora waku ni ukahaica ona no ngakugukagwo koguo ni twirore ithuĩ rucio rwitu turore moro itu na turore bururi witu tondu thayo niguo tumaga mundu ahote gutherema tikiri ukunengerwo ni muteti. Thank you. Asante. Sigiri teisho chiugo. Thank you so much. Chiugo cia bata na cia goro. Asante sana. Thank you muno. Ucio ni Sami Njuguna no wakuma kuria Moro Nakuru County. Ano wakigua uria akiuga. Iyo niyo dereti ito ya maundu moteti yo mothe. Jorge naraingira na apostle maririria uhoro wa thai. Jumatatu tutingire siasa. Watho ni urarega. Siasa irathira rucio. Jumatatu ni maendeleo. Jumaine ni gukindira. Kana kweheria kana kugarurira. Nigo gatwitwo riu mwiroreri haria hothe uri. Utheri wa Macege Cokai mutuinire na tumumenye makiria. Andu athaka muno maraina wega kuma Kandara kuria the county ya Murang'a. Nire umaga hori biashara njorua. Iyo dithiete ndio guku tita guku kuma guo. Acha othie ku. Yetagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa biashara.